Rose Museo Mumo. Makueni County, Rose Museo, no. Moses Malulu Injendi. Amina Laura Mnyazi. Bashir Sheikh Abdullahi. Khair Qasim Sheikh. Abdirahman Hussein Waitan Muhammad. Abdul Ibrahim Haro. I am going to repeat Mandera South. Abdul Ibrahim Haro. Mandera South is yes. Yusuf Adan Haji. Mukunji John Gitonga Mwaniki. Njoroge Mary wa Maua Waira. David Kangogo Bowen. I vote yes. Timothy Kipchumba Toroitich. Mr. Speaker, I vote yes. Wako Naomi Jilo. Mwalio Joshua Mbidi Mutua. I vote yes. Odanga Geoffrey Makoha. Olwoj Anthony Tom. I, Anthony Tom Olwoj, vote no. Ichuki Edwin Mugo. I vote yes. Madioya? Yes. Kahugu Eric Mwangi. Tandaza Kasim Sawa. Nabulindo Peter Oscar. Yes. Tandaza Kasim Sawa. Nabulindo Peter Oscar. Mule Stephen Mutinda. Kingola Patrick Makau. Rocco Geoffrey Kariuki Kirenga. Nebat Bernard Morioki. I vote yes. Nzioka Erastus Kevasu. I, Erastus Kevasu Nzioka, vote no. Kailemia Elizabeth Karabo. Mohammed Fatuma Zainabu. I, Fatuma Full Network, for the people of Migori County, I vote no. Adagi, apana. Kipngor Ruben Kiborek. Phyllis Jepkemoy Barto. Kimani Francis Kuria. Chimba Zamzam Mohammed. I, Zamzam Mohammed from Mombasa County, I vote no. Abraham Kipsang Kirwa. Jaldesa Guyowako. Bader Salim Faisal. Fred Kapondi Chesebe. James Onyango Oyo. Geshohi Kagusha John Philip.
Salasia Peter Kalwera. Naika Johnson Manya. Betty Njeri Maina. Mohammed Saud Machele. Musao Vincent Musioka. Shake Peter Mbogo. Maingi Mary. Muliongi Gideon Mutemi. Paul Musimi Nzengu. Okay, sorry, okay. Mwingi Sendro and my party leader said no. Paul Musimi Nzengu. Charles Ngosia Nguna. Esther Mudoni Pasaris. I vote yes. Jane Wanjiru Jerry Kihara. Liza Chepkorir Chelule. Yes. David Gekaria. Samuel Arama. Geoffrey Ekesa Molanya. Yes. Cynthia Chepkoske Muge. Bernard Kibor Kitur. Rebecca Nonaishi Tonke. Lemanken Aramat. Agnes Mantaine Pareyo. Yes. Olentutu Kitilai. Gabriel Koshal Tongoyo. Emmanuel Wangwe. George N. Gashagwa. Martin Peters Owino. I, Martin Peters Owino Woodchief, votes no. GK George Masharia Kariuki. I vote yes. Charity Katambi Chepkwon. Ade Walioguyo. Rahim Dawood Abdul. Joash Nyamache Nyamoko. Joshua Aduma War. Mohammed Ali. Jerusha Momanyi Mongina. Faith Wairi Mogitao. Okelo Jared Odoyo. Zahid
Nyando constituency and I vote no to this punitive KK bill. Zahir Janda. That is a spoiled vote. Daniel Ogwo Kamanduku. Tom Boya Odege. Rahab Mokame Washira. Dandan Maina Madenge. Michael Mwangi Mushira. David Joguna Kiaraho. Michael Wambogo Wainaina. David Losiako Kosing. Anthony Kengamupe. Yes. Linian Achieng Gogo. Paul Otiere Amolo. Paul Kibet Chebor. Paul Abur. Agustin Kamande Mwafrika. Francis Kajuang Tom Joseph. Simon Nganga Kingara. Eric Mushangi Njeru Karemba. Logovas lawyer Clement. Caleb Amisi Luyai. Dido Ali Raso. Pauline Lenguris. Jackson Lekumontare Lentojoni. Dominic Eli Letipila. Josephine Naisula Lesuda. James Wambura Nyekal. Frederick Lusuli Ikana. Christine Ombaka Oduor. Peter Lochakapong. Justice Kipsang Kemei. John Waluke. John Waluke Koi. Francis Kipiegon Arab Sige. Francis Kipiegon Arab Sige. Dr. Shadrach Mwiti Idenji. Silvanas Osoro Onyego. Yes. Okay. David Kiplagat.
Mwago Amos Maina. David Kiplagat. I, Mwago Amos Maina, as an economist, I vote no. Millie Grace Akoto Diambo. Caroli Omondi. I vote yes. Samuel Kenodia Gashobe. Junaid Sheikh Nu Muhammad. Peter Francis Masara. Peter Francis Masara. I, Peter Francis Masara, on behalf of the people of Sona West, I vote no. Lydia Haikamnene Mizigi. Amina Dika Abdulhai. Hussein Abdi Barre. John Okano Buire. On behalf of the people of Taveta, I vote no. Edward Kaunya Oku. Mary Emase Otucho. We are spotted. You can't vote twice, you voted. Yes. Mary Emase Otucho. Geoffrey Wandeto Mwangi. George Gitonga Murugara. Susan Guginduyo. Alice Wamboi Nganga. William Kamket Kasait. Lawrence Mpuruaburi. John Kanyuidia Mutunga. Julius Meli Kibiwot. John Murumba Chikati. Lilian Chebet Siyoy. Janet Chepkemboy Sitiene. Cecilia Asinyen Nitit. I vote yes. Joseph Namuar Emate. Nicholas Gikor Nixon Gikolong. I vote yes. Paul Ekwom Nabuin. John Ariko Namoit. Daniel Epuno Nanok. Epuyo Nanok. Gladys Jepkoske Boss. David Ouma Ochieng. James Opio and I. Mark Ogola Nyamita. Kivai Ernest Ogesi Kagesi. Yes. Beatrice Kahai Adagala. Yes. Yes, in your way. Hamis Chome Abdi. Fatuma Abdi Jeho. Aden
Daudi Mohammed. Ibrahim Abdi Sane. Adam Muhammad Aden. Yusuf Muhammad Farah. Martin Pepela Wanyonyi. Daniel Wanyamasitati. Stephen Mogaka. Rael Chepkemoy Kasiwai. Yes. Wetangula Timothy Wanyonyi. Team there, Nyuma. I, Tim Wanyonyi, on behalf of people of Westlands, I vote no. Danson Mwashako Makuona. Robert Ngui Basil. Robert Ngui Basil. I, Robert Basil, on behalf of Yatta people, I vote no. Abdisirat Khalif Ali. Sabina Wanjiru Chege. Joseph Hamis Sidena. I vote yes. Suleka Hulbale Harun. Dorothy Muthoni Ikiara. Joseph Wainaina Iraya. I, Joseph Wainaina Iraya, kwa niaba ya chama ya UDA, nimesema yes. Jackson Kipkemoy Koske. I vote yes. Irene Nyakiradio Mayaka. Khair Harun Mohammed. Teresia Wanjiru Mwangi. I vote yes. John Mbadi Ngongo. Abubakar Ahmed Talib. I vote yes. Okay.
Tunaanza ya no, sisi tunapiga na huyu. Nani? Tunapiga na huyu. Niangalia hiyo vitu. Sisi huyu ni huku na mimi huku bwana. Sasa wewe unafika yako tu. Piga yako. Wewe soma. Naanza na yes. 9. 9. 9 plus. Okay. Hata upige ungesoma 8. Plus usiniwache nyuma hata 8 ni 13. 13. Yes. Asante sana. Next. 9. Ngoja msumbuo, wacha mimi. After 13. 09. Nataka usikie kwa 9. 7. 11. Sasa wiki aje isikandike 11. Ngoja hapo kidogo. 11. After 11. 8. After 8. 14. After 8 means 14. 10. 10. After 10. 11. How much? 14 tena. 14. Next. 11. Next. 14. 13. Yes, 13 then. Yeah. 14. 14 then. 11. Ndio mwisho. Yeah. Ngoja tuone kama iko sawa. Hiyo mimi 176. 176. Basi tutoa hiyo weka toto mahali. Weka huko juu kwa watu watuweze kupata roho. 176. Rudi tena. Unaanza na 1. Then tutakombea na 7. 7. Plus 3. Then next 3. 5. 6. Yeah. 7. Then 11.
5. 5. 7. 4. 6. Another 6. After 6? 6. 6 again. 5. 5. 3. 3. 3. 3. Berapa ngapi? 81. 81. No, 81. Yeah. Yes, 176. Yes. That's okay. Now do the tally. That's all right. Ngoja kunisaini hapa. Ndio. 176 idone. Yeah. Oh, great. Ni wapi ndio unaweka? Ndio. Results ni 176. 81. Now. So total voting. Total number is the total of these two. Total ni gani mheshimiwa ni ngapi? It is not showing the total of those who called out and never abstained or 257. The only number following. Yes. So, yeah. Senior, how are you? 57. Okay. Very well. Where? I think we are good to go. Yeah? So many. What do you want? Wangeannounce agree. Order, honorable members, order. The tellers, you go up to the bar. So, what? Order, honorable members, tellers, move forward. Order, you may move forward, close to the dispatch desk. Go ahead. Honorable Speaker, on the vote results for the roll vote, the ayes 176, the nays 81. Order. Order. Total number of members voting. Order. Total number of members voting 257. No abstention, nil. Order. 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 Order, Angela. Order. Order. Wanjala. Order. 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 Ruth Odinga. For you newcomers, the results are not announced until the Speaker says so.
And it's out of order for the orchestra led by my good friend Mukami and the orchestra led by Ruth Odinga this side. You are all out of order. Honorable members, the results of the division are as follows. Total number of votes cast, 257. The ayes, 176. The nays, 81. Abstentions, nil. The returning document on the vote is signed by MP Wanami Wamboka MP. The upshot of the vote is that the ayes have it. All the honorable members, you may be upstanding. Can the bars be drawn? Order. Okay. Order. The House is still gone, clerk. Take your seats. Clerk. A bill for an act of parliament to amend the laws relating to various taxes and duties and for matters incidental thereto. A bill for an act of parliament to amend the laws relating to various taxes and duties and for matters incidental thereto. Order, honorable members, order. We will come to the end of our proceedings today, and the House will stand. Order, be upstanding, members. Be upstanding. Be upstanding. Honorable members, may I take this opportunity to thank all of you for debating this bill with decorum, with dignity, and with observance of the standing orders of the House. The leadership has displayed good leadership, and I hope that going to the future, however contentious a piece of legislation that comes to the House, you remain one undivided House called the National Assembly of Kenya. On that note, honorable members, the House shall stand adjourned until tomorrow, the 15th of June at 2:30, and take note that from 3 p.m., the Minister for Finance, the CS for Finance and the Treasury will be in the chamber to be given an opportunity to give highlights to the budget of the year 2023-24. The House is adjourned. Hao jamaa bado wako hapo. Wanaendelea na hiyo. Wakimaliza wataingiza ndani wewe. Tunaweza kuendelea.
Aya, hatire gaja iriho mwiroreri wa Muthingi TV na mbica icio wa gũkorwo kĩamũkĩra cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro na makĩria kũrĩa ambunge makĩrokire kũ mathaa-inĩ ma thaa ithatũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ na kũrĩa makorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ wega ngũmenyithie mamwe ma maũndũ marĩa makorwo magĩkĩendekithio nĩ atĩ Kenya no megũkorwo kana kĩgĩna kĩrĩa Akenya mareretwo gĩa ithatũ kana gĩa gũkorwo makĩruta kĩgĩna kĩa ithatũ harĩ igana na makĩria harĩ tabarĩra cia waki wa nyũmba rĩu nĩ gĩkorwo gĩikũrũkio nginyagia ĩmwe gũturuma ithano ta ũrĩa kana ũndũ ũcio ta ũrĩa warĩ hau gatene, kuona atĩ ona watho mũhĩtũku nĩguo ũrakoretwo ũkĩendekithio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ magĩthiĩ na mbere na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria maũndũ matiganĩte na makĩria andũ arĩa marakiugĩte nĩ megũkorwo makĩhutio na njĩra nene kuonekana sekta-inĩ ya ũthaka. Kĩgĩna kĩrĩa marendekithĩtio kĩa ithano harĩ igana gĩa gũkorwo kana gũkorwo makĩhutio na ithano harĩ igana nĩ gĩakorwo gĩgĩteanĩrio na njĩra ĩthiranĩte. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩtabanio na makĩria nyũmba-inĩ ya icirĩro na kũrĩa ndereti itiganĩte ciakorwo igĩthiĩ na mbere, kuona atĩ nĩ bajeti ya mwaka kana nĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023 nĩrĩa yagĩtinda igĩthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo no gũkiuma na maũndũ matiganĩte, kuona atĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition oro hamwe na ya Kenya Kwanza nĩ megwĩthiaga mareganĩte kumanagia na maũndũ matiganĩte. Ahũria biashara na arĩa makana ahũria biashara nini no nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrĩha kĩgĩna kĩa ithatũ harĩ igana kĩa mbeca iria makoragwo magĩkĩamũkĩra kana iria makoragwo magĩkĩendia. Nĩ gũkiuga atĩ acio matinakorwo magĩkĩehererio andũ arĩa mahutagio na makĩria nĩ ũndũ wa ũthaka nĩ makorwo makĩeherio kĩgĩna gĩa ithano harĩ igana na kĩrĩa tio hatakĩrĩ nganja iriho nĩ riboti ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana nĩ ĩgĩthiĩ na mbere, koguo hatirĩ nganja iriho nĩ ndereti ĩno ĩthiĩte na mbere na ũkĩarĩrĩrio na ngũririkania atĩ ũndũ ũyũ ũkoretwo rĩu gĩkinyanĩrio na makĩria, kuona atĩ President William Ruto nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendekithĩtie maũndũ matiganĩte, kuona atĩ kĩgĩna kana bill ĩrĩa akoretwo akĩhũthĩra nĩ ĩrĩa yakĩhũthagĩrwo nĩ President Mohoro Hwa-Ini wa Kenyatta. Na ona thengia ũguo ndereti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo na maũndũ matiganĩte. Koguo mbica icio wagĩkorwo ũkĩamũkĩra mwĩrori wa Muthingi TV nĩ mbica cia kana nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro na kũrĩa ndereti ya kĩgĩna ya gĩtinda ĩgĩthiĩ na mbere. Hatirĩ nganja iriho na gĩtĩo kĩnene njerũ njĩtĩkĩria ngũmenyithie mohoro maitũ ta ũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie, kuona atĩ ona thengia macio mothe nĩ tũgũtigĩrĩte atĩ kana nĩ tũgũtigĩrĩire nĩ twakũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Na rĩu tũkiuma riboti-inĩ ĩyo ya njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nĩ atĩ mũmbunge ũrĩa gũĩkaine ta Kuria Kimani na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Finance and National Planning mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atarĩirie mogarũrũku matiganĩte na makĩria kũrĩ kana kũrĩa endekithirie gũcenjio kwa icunjĩ imwe iria ciendekithĩtio ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna. Mũndũ gwĩtwo ti Maina wa Mũcũĩ nĩ aratũcorera mbica ĩgiĩ ndereti ĩno nĩ ĩrĩa ĩtamanirio mũthenya wa ũmũthĩ ithikĩrĩria rĩa kerĩ na kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mohoro Kuria Kimani. Icunjĩ imwe cigarũrĩtwo na imwe gũtigwo o ũrĩa irarĩ, no ĩndĩ igĩtarĩrio na njĩra ya gũtaũkĩrwo makĩria nĩ mũmbunge wa Mohoro nĩwe Kuria Kimani na ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kĩgĩna. This comes at a time when we also yesterday evening we did the estimates and the appropriations, Honorable Speaker. It's very interesting to note that the Committee on Budget and Appropriations Committee, when they are doing their budget participation on the budget, the views of the Kenyans and the Kenyans who appeared before them all came with smiling faces because they were saying we want that road completed. Thutha wa kũrogota mawoni kuma kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ndereti ĩno ĩrongoreirie makaya make igũrũ rĩa nyongerera igoti rĩa maguta nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gĩtigĩtwo o ũrĩa no ĩndĩ gĩgĩtarĩrio na njĩra ndaya. Honorable Speaker, when we put the VAT on fuel at 8% and every vegetable product at 16%. So what that meant, Honorable Speaker, that these particular businesses in this particular sector were always in a VAT credit refund position because their input tax, Honorable Speaker, they're able to pay their VAT on input at 16%. But when they sell this fuel at 8%, Honorable Speaker, it means there's an 8% difference.
which means that these particular businesses have always been on a credit side when they're asking speaker. Kurengwo kwa igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kũrĩ ahũthĩri a ng'enda cia ũkinyanĩria matata ma kĩrĩro kĩao nĩ magwĩte harĩa ho kuona magũithĩirio nginyagia gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana. We notice that this is, if you compare the withholding tax on other professions, whether it's legal fees, accounting fees, management fees, and all the other professional fees, withholding tax on all these particular fees is at 3%, Honorable Speaker. And that is why we found that charging digital content creators at 500% more was unfair and punitive to this very, very growing sector. And we propose that this withholding tax be reduced to 3% withholding tax, Honorable Speaker. Nao harĩa mwaki wagwatĩirio arĩ nĩ kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kũrĩ aruti a wĩra gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũhoretio thutha wa mendekithia merũ kũgũithia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana. Honorable Speaker, we listened to the view of these Kenyans and we proposed a reduction in the housing fund contribution from 3% employer and 3% employee to 1.5% employee contribution and 1.5% employer contribution. Mitambo ya kũhũra biacara kũhetũkĩra mũtambo wa internet kwa mũhano cryptocurrency nĩ ĩtambũrĩkanĩte ndereti-inĩ ĩno na gũtarĩrio na njĩra ĩrĩ na ũtaũku makĩria. Honorable Speaker, that Kenya becomes now, if this bill passes as a man, Honorable Speaker, becomes one of the first countries in the region to recognize cryptocurrencies and digital assets and bitcoins as a way of a form of payment, as a form of trade, and therefore generating revenue from these particular digital assets, Honorable Speaker. Mathaa macio erĩtwo nĩ ndagĩka marĩa tara ndereti ĩno ĩkorwo ĩkĩhetũkio kana ĩkĩgũithio. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩrĩa kwone Maina wa Mucwe. Aya thegio mũndũ gwĩtwo Maina wa Mucwe nĩ riboti ũrĩa rĩtotigia mathaa manini tu minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ Njũgũna Ndung'u akorwo agĩthoma bajeti ya mwaka wa 2023-2024. Mũndũ gwĩtwo Mũmbi wa Mwendere nĩ akorirwo akĩanĩrĩria na amwe a Kenya mendekithia maunani na twarĩria riboti ĩno na makĩria ndereti-inĩ itũ ya mũthenya ya woni wa Wanjikũ. Rĩrĩa minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u erĩgĩrĩirwo gũgathoma bajeti ya bũrũri mũthenya wa rũciũ, nĩ twambĩte hema mũciĩ mũnene wa Nairobi na matanya arĩ kuoya mawoni kana mendekithia ma Wanjikũ megemainie na bajeti ĩno. Niĩ haga woni wakwa ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ mwaka nĩ tũkoragwo na bajeti ĩrathomwo. Ningĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ harĩa president arawoeire rĩ na maingĩ mũno. Na niĩ ngĩũrio bajeti ĩyo ĩgĩthomwo na ũguo andũ marabingana na ũhoro wa bajeti ĩno rĩ, nĩndĩona nĩ njega. Hii budget kwa upande wangu ningependelea waisome mzuri, sababu maisha imekuwa ngumu kwa binadamu, kupata riziki imekuwa ngumu. Sasa unapata mtu maybe anapata 200 ama 300 kwa siku na baada haitoshi. Unga sasa hivi unaona imeenda kama 250. Haya, sukari ndio pia imepanda. Kwa hivyo mimi ningeomba hii kwa serikali irudishe bei ya vitu zikuwe chini kidogo. For you to ask about fairness regarding the budget, because you know once you put a government in place, it has to be funded, and the one way is to fund through taxes. So the government is the people who brings the government, and therefore they are the same people who will fund it through tax. Like a Kenyan, I'll tell us Kenyans to upgrade. Like if you have one job, look for another one. Stop crying about the budget. It will never go like it used to be. You know, we need to style up. We need to look for something else. We need to help. Ni mbaya sana. Budget ni mbaya sana. Naona bado wataongeza tu. Obvious maisha yanaendelea kusonga. Watu wana kazi, watu wana pesa, kila kitu haiko, kila kitu imeharibika. Na mauno mamwe mawoni ma Wanjikũ megemainie na bajeti ĩno ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ. Aingĩ ao makĩaga kũiganĩra kana angĩ magĩtanya hihi mũtũrĩre wahota kwambata kana ũcoke thĩ. Ngĩribotera gĩcunjĩ kĩa Wanjikũ Muthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Munyiri. Haya, hatirĩ nganja ĩrĩho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nayo hĩndĩ ya ũthomi wa ndereti ĩno ya kĩgĩna mawoni matiganĩte nĩ marurumũkire
ona thengia ya ambunge angĩ kuonekana makĩnyita mbaru ndereti ĩno gũkũ angĩ makĩonekana kũregana nayo. Gũkĩrĩ ũguo akana ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti Duncan Kagera aratarĩria nĩ atĩ ambunge matiganĩte nĩ monekanire gũikania igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno, gũkũ o mũndũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kana athiĩte na mbere na kuga atĩ areka ũguo kũringana na mawoni ma andũ arĩa mamandĩkithĩte wĩra na nĩo Wanjikũ. Twamũkĩre riboti ĩyo. Must listen the voice of Kenyans. Thutha wa ndereti ya kĩgĩna kũgwa moko-inĩ ma ambunge mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũthũrire gũkanĩre gatagatĩ ka ambunge a mĩhĩrĩga yothe ya kĩũteti magĩcirĩra kũhetũkia kana kũgũithia riboti ĩno. Naomba uniongezee dakika zingine 2 kwa sababu hawa watu wa Azimio wanapenda kupiga kelele mambo mazuri yakitajwa. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Migori Zainabu Mohamed nĩ atetirie kamĩtĩ ya riboti ya kĩgĩna akiuga matina kuruhania mũingĩ wa Kenya makĩandĩka riboti yao. The committee has reported that they went round and the people of Kenya suggested that they bring it to 1.5, the housing levy. They are not being sincere unless they were doing this out of Kenya but not in Kenya. Kenyans are saying 0. They don't want it, they are not interested, they are not aware of your 1.5. Oho nĩ arĩrĩria mũbango wa aki wa nyũmba akiuga kĩrĩa Akenya mena bata ihinda rĩrĩ nĩ kũgũithĩrio garama ya mũtũrĩre. Telling you we are not interested in your levy. We want food on our tables. Our children are going hungry. We don't need houses. We are living in our grass thatch houses. We are comfortable with those houses. All we want is food. Ndekithia nyitirwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ agĩtetia president kwenderia guoya ambunge arĩa mekũgũithia riboti ĩno. It is also the first time that I've witnessed a situation where a bill is being introduced in this house and somebody, a head of a political party which is in power, issuing threats, open threats to members of parliament, that unless you vote in this direction, you will see. That unless you vote for this bill, you will be in problem. Wadaini ile timuke ni wanagiki wa pesa cia mũingĩ nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Budget has now increased by about 8-something billion shillings over and above last year's budget. But the increment is driven by consumption. You see the money allocated to the office of the president, the money allocated to the office of the deputy president, the money allocated to the office of the prime cabinet, whatever. Monies that are going to service consumption, to host banquets, to buy flowers, to buy tea. Mr. Speaker, this is a perfect case of a regime which is living on a different universe. Mũmbunge wa Buuri ni Dikiri Mungami, ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa nyũmba, auga nĩ makuruhanĩtie mawoni ma mũingĩ na gũtetera mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi. Mr. Speaker, on the issue of housing, I am the Vice Chair of Housing, and I am not ashamed of standing here to say I am so impressed by the outcome of this amendment. Mr. Speaker, this committee is not made of tweets. It's made up of professionals who we believe have done a good job, have sat anywhere taking coffee. What we are trying to do and what the Kenya government is doing is to uplift the standard of these people according to Article 43 of our Constitution. Mr. Speaker, these people are talking and condemning the housing factor. They need to go back to our Constitution. How are we going to realize giving clean environment and sanitation if we cannot raise money? Nake mũmbunge wa Kĩharũ na Nyari, Ndindi Nyoro na Muhammad Ali, o ũmwe na mũtongoria wa arĩa angĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa nĩ mateteire riboti ĩno. Honorable Speaker, out of the 3.679 trillion Kenya shillings, we are spending the same taxes we are collecting, the same revenue we are collecting through the finance side of the budget. Speaker, hili taifa limekuwa taifa la ombaomba tangu Kenya kupata uhuru. Mwaka 1963 Kenya imekuwa ikiongozwa na masuala ya kukopa. Taifa hatuwezi kukopa mpaka kiyama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka 2 ama 1 hivi, lakini mambo yatakuwa sawa. That this bill is now exempting VAT for inputs on goods where farms used to manufacture drugs, both human and animal drugs, Honorable Speaker. But we said and we committed as a Kenya Kwanza government,
we shall not sink this country into a deeper economic hole by borrowing. Ilifotera Muziki TV ya kuonekagera wageteru. If you are dishonest, even after speaking to wananchi, where is your honesty? Haya, atirigaje irohono akigwa ripoti ona cio kana ni mane bunge hindi ya kana hindi ya cikaro cia muthenya wa umuthi na atakirigaja iroho mwirori wa Muthingi TV ni wega gumenyithia maundu matiganite na maria magikorwo makihanika abunge igana rimwe ria 76 ni umakorwo makihitukia ndereti ya watho wa kigina guku 81 makiregana na ndereti ino ni rithite na mbere na gutumura mawoni matiganite abunge igana rimwe ria 76 ni umakorwo magikihitukia ndereti ino guku na 81 magithii na mbere na kuregana na ndereti ino ni ndereti itamanĩtie kana ibangĩte ningĩ guthii na mbere muthenya wa rũciũ na kuria magikorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na ningĩ kuhĩtũkio kwa mawatho matiganĩte ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ katiba ya bũrũri wa Kenya. Hatirĩ nganja iroho tũkĩrĩta Muthingi TV nĩ tũgũthii na mbere na kũmenyithia na makĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ megũthii na mbere na ũkĩhanĩka nginyanagia muthenya wa rũciũ itemi-inĩ rĩaku we wĩ ta mwĩroreri wa Muthingi TV gũthii na mbere na kumenya ni marĩkũ marangĩthii mbere na kuhanika na macio nimo makiuma kana macio nimo makiuma maundu maria magitinda magithii na mbere kuri nyumba-ini ya iciriro muthenya wa rucio ni magicokereria niguo makorwo magithii na mbere na kwaniria na makiria maundu matiganite tuthii na mbere mutongoria wa kiama kia ngwataniro ya Azimio One Kenya Coalition Raila Odinga muthenya acereirie aikari aitura ria Toy Market na guko ni mwena wa Kibra County ya Nairobi ucakaya nao kumana na gukorwo makihirirwo ni nyumba ciao guko kana ibanda ciao gukirio Raila Odinga ni athiete na mbere na kuga ati hari bata wa thirikari ya county ya Nairobi kumaroboya na njira iria yathirire guko akiuga ati turia ni meturia turageria kwigwatira thoko ino na njira ya ngungo mahinda mao ni makinyua na no mwaka mamenye ati aikari ciao. Mention najua stanzo yako ndani ya nyumba. Tulipata habari ati Toy Market imechomeka. Mimi nikapata huzuni kubwa sana. Manake hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, sio mara ya 4. Ni mara ya 5 Toy Market kuchomeka. Mimi 1996 kama mbunge wa Lang'ata wakati yule nilikuja kumenyana na hao watu hapa. Ilikuwa Toy iende wakati ile siku hiyo. Na tukasema la, haiwezi kwenda. Hao wanyakuzi walikuwa wameanza mapema sana wakati ile ya Nyayo. Tuliwazuia. 2007 walirudi tena. Wakajaribu yote haya yote tukawazuia mpaka sasa. Sasa mimi nataka kusema ya kwamba hii iwe ni mara ya mwisho ambayo Toy imechomeka tena. Tayari nimeongea na gavana na nimemwamurisha yeye. Nimesema Toy Market kwanza nataka itangazwe ya kwamba hii ni umma ya Nairobi County. Alafu ijengwe na pesa ya county ya Nairobi. Ili hawa wanyakuzi ijue kwa siku zao sasa zimehesabiwa. Na ni watu ambao wanajulikana. Kama ingekuwa wamefanya yale walifanya mwaka ile nyingine, hawa watu tayari wangekuwa wako ndani. Sasa sisi tunasema haya mambo ya unyama, vitendo vya ukaidi kama haya tunataka tuzike. Raila Odinga na ule ni mutongoria wa kiama kia ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition na hĩndĩ gwikinyitie kuria mwena wa Toy Market thutha wa Nordin Haji gukorwo agĩikio kabiro na makeria wĩra-inĩ wa Kimweru na ũrĩa athĩrĩirio ni President William Samoei Ruto wa gukorwo akĩrũmbũiya na gũtigĩrĩra atĩ nĩ arũgamĩrĩra rũhonge rwa
ugaciro kana NIS muthenya wa mothe Nurdin Haji ni hitithirio kuria thingira-ini wa iregi ukiri uguo kana thengia ya makumbe matiganite na maria marathiite na mbere na gutungana na Nurdin Haji iguru rigie kwa murogo wake na kurugamira ruhonge ruru. Haji ni akurirwo kiamuro ku President William Ruto akionania ucamba wake na makiria hari kuruta wira na gutigirira ati ni akinyaniria maundu matiganite na njira iria yagiriire. Nurdin Haji arakoretwo gitungata ari ta mutongoria wa thitango cia muingi DPP guku bururi-ini wa kahinda kuona ati amuritwo ni President Mohoro Kwira Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ukiri uguo President William Ruto ni athite na mbere na kuonania ucamba wake na makiria kumwihoka ona thengia ya Nurdin Haji gukorwo akira kana gukirikana ati ndakinyanirie ikero cia gukorwo gitungata wabici-ini cia ugaciro. Mundu gwitoti wa itherero wa Njoroge na riboti yo makiria. Thutha wa Nurdin Haji gwikinya mbere ya kamite ya mwanya ya bunge na kugerekwo kabiro, umuthi ni ehitithirio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. I, Nurdin Mohammed Haji, do hereby swear by the Almighty God that I shall be faithful and bear true allegiance. Haji na oria otanyitwo gutongoria ruhonge rwa ugaciro kana NIS ehitithirio thingira-ini wa iregi na kuria Ndagitari William Ruto amuritie erutire thiini wa ruhonge ruu kuona ni rukuritio muno na uguo athie na mbere na kurukuria niguo gutungatira muingi na arutithanie wira na honge ici ingi. As you take over the reign as the Director General of NIS, we recognize that it's an institution that has been built over time. It is my hope that you will make your contribution to making that institution better, more professional, more responsive to serve the country better, as we do all other institutions. President Ruto ni acokeirie ngatho Philip Kamero uria urakoretwo anyitiriire ruhonge ruu na kumwendithiria mahinda mega thiini wa maundu maria mangi aguthie gwika. Let me also take this opportunity in a very special way to congratulate Philip Kameru, Major General, for the exemplary service that he has provided to the Republic of Kenya. President ni arekireirie na kuga bururi nduri handu hega na uguo oria minister othe kwirutira na kuruta wira mari hamwe. Kenya is at the threshold of a new dawn. We are all looking forward to a better future for all of us. And that must be informed by information. It must be informed by the correct understanding and analysis of all the situations that come with it. Mwe aria megwikinyetie kigongona-ini giki ni hamwe na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Kithure Kindiki, Aden Nduale, Attorney General Justin Muturi na uria ukoretwo agitongoria NIS niwe Philip Kamero o ndomwe na angi aingi. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo wa itherero wa Njoroge. Haya, hatiri gajiri ho mwirori wa Muthingi TV na ukorokia na ithuro rigi kuri muna Facebook ni @Muthingi TV na ukeno ikorogitira moni maku ni mariko iguru rigi dereti ya kigina muthenya wa mothe ni thikiririo ria mbere ria kiriru gitanyitwo gukorwo githikiririo ria gatatu muthenya wa rucio no toguo ikorwo ngigutarira ndari cia muthenya wa umothe kana dalili ya cia ikorwo igitukinyira cia muthenya wa umothe na njira ya na ihenya ni ati abunge igana rimwe ria 76 ni makorwo makihitukia dereti na guku 81 makiregana nao muthenya wa umothe uma ithikiriria ria kiri na koguo muthenya wa rucio ni gakorwo gitamanio mbere yayo gukorwo kana mbere ya bururi gukorwo gugithomerwo budget ya mwaka wa kigina wa 2023-2024 tobe tukirie no tukihunduka ni turahunduka riu na riboti makiria guku ni kwa Muthingi TV.
AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kurugĩra kalenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ kinya tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro ũyũ ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo nĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Aya, mwĩroreri wa Muthingi TV nĩ tũgĩcokereria na gĩtĩo kĩnene gĩthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Mwanake ũmwe rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua na njĩra ya kĩriga kuona atĩ kana gũkĩrĩkana atĩ ĩkĩtio kuma ngoroba ya gatatũ na kũgũa thĩ mwena wa Eastleigh gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Aikari nĩ maugĩte atĩ mũtino ũyũ ti wa mbere kuona atĩ harĩa nyũmba ici irakwo nĩ ũkoretwo na icanjama itiganĩte na makĩria cia andũ gũkorwo makĩruta muoyo. Nĩ kũrokire kĩeha taũni-inĩ ya Eastleigh thutha wa mwanake ũmwe gũkua na njĩra ya kĩriga mwako-inĩ wa nyũmba kũrĩa agũire kuma ngoroba ya gathatũ. Wacha simamishe afadhali.
alete engineer mzuri. Hiyo watu washike yote kama mtu ame. Kũringana na mũikari wa tauni ĩyo, Eric Musyoka nĩ atarĩirie ũrĩa andũ ana makwĩte kuma rĩrĩ mwaka ũcio wanjirie. Nĩ augĩte ũmwe nĩ onekanire mũkũ maĩ-inĩ, wa kerĩ gũgũthwo nĩ thitima na acio angĩ erĩ kũgwa na gũkua hau. Loti kila wakati inaua watu. Na mtu wa kwanza kukufa alikuwa kijana. Akakufia hapo ndani. Wa pili akapatikana tena ameingia kwa maji. Wa tatu alipigwa na stima. Wa nne ndio huyu sai. Ameanguka kutoka kwa juu. Nĩongereire na kuga thutha wa ikuũ icio aruti a wĩra a mwako ũcio makoretwo makĩaga kuoya ikinya. Hakuna safety hapa hata kidogo. Hakuna kitu, hata mtu akikufa hawashughuliki. Wanamwangalia tu. Oho, nĩaugĩte thutha wa mwanake ũyũ kũgwa gũtirĩ mũndũ amũtwarire thibitarĩ. Rĩu nĩorĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria harĩ mwako ũcio nĩguo mamenye gĩtũmi kĩa wongerereku wa ikuũ hau. Hapo ndani alitoka tu akichukua chumba akaanguka. Na wenyewe hawakushughulika, wakamwacha tu hapo chini. Hawakumpeleka hospitali. Walikuwa tu wanazunguka hapo ndani. Nafaa kwanza isimamishwe, ichunguzwe hivyo watu zinatoka wapi. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Kariuki. Haya, nĩ riboti ya kĩho mwĩroreri wa Mũthingi TV na tũgakihoka atĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo kĩrũmbũiyo. Riboti nĩ ĩngĩ ya kĩhania atĩ nĩ kumĩrire mwaki mũnene na makĩria thoko-inĩ ya Mutindo mwena wa Buruburu nĩ rĩcũngĩ kana gũcũngĩ mũhera nĩ rĩcũngĩrĩirie ikari gũtigwo magĩtara hathara. Mwaki ũyũ kũrerĩkana atĩ wambirie gũcina indo ciao mathaa-inĩ ma thaa 8 na nĩ ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ na kũrĩa makoemekana na kũrĩa mageria kana igeria rĩa rũhonge rwa thima mwaki kana rĩringire ihiga kuna atĩ mangĩgakinya indo nyingĩ na makĩria cia mamirioni ma mbeca nĩ ikurirwo igĩthiĩ hathara. Ũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ wendi mwega oro hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩguo gũkorwo magĩthema na gũtigĩrĩra atĩ biacara ciao nĩ ciakorwo cikĩiyũkĩrĩria na mahinda maya bũrũri ũthiĩte na mbere na kuonekana ũkĩgũmĩrwo na njĩra nene nĩ wagi wa mbeca. Gũtumũkire mwaki thaa 8 cia kĩroko thoko-inĩ ya Mutindo Buruburu rĩo cinire indo cia ahũri a biashara. Hakuna kitu nimeokoa hapa shilingi moja. Hii investment nimefanya hapa ni 300,000. Niko na familia, nimeacha kazi, nimeresign kazi, nimekuja hapa. Kũringana na Zipora Nduku, ũrĩa nĩ mũhũri wa biashara wa thoko ĩyo, nĩ atarĩirie ũrĩa marokire kũu na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ rũhonge rwa kũhoria mwaki nĩ meikarire mangĩgekinya ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara makĩria. Ulianza kuwaka hapa Mtindo masaa ya saa 8 ya usiku, ndipo tulipigiwa simu. Wengine kama mimi tulifika hapa saa 9 tukapata moto unawaka sana. Jambo la kushangaza ni kwamba hakuna masima moto hata moja ilikuwa imeanza kuzima huo moto. Tukawa tumeshangaa sana. Kwa duka yetu iko pale chini kidogo, angalau tuliweza kuokoa vitu kabla moto ufike huku chini, lakini marafiki zetu huku nyuma wamechomekewa na kila kitu. Mwena-inĩ wake Mark Mwenje, ũrĩa nĩ mũmbunge wa Embakasi Ithũĩro, nĩorĩtie thirikari ya kaunti gũthuthuria wĩigĩrĩrĩku wa mwaki Nairobi, nĩongereire na kũria ajumbe a kaunti gũtindĩka ndeto ĩno bunge-inĩ nĩguo mahote kũgĩa na kĩhonia kĩa mĩtino ĩno. Kile kitu mimi ningetaka kuuliza, especially to the county of Nairobi, ni kwa nini kuna moto mingi kila wakati Nairobi? Hii maneno lazima tuiangalie. Na nataka kuomba MCA Soni hapa, muende msukume kule bunge, kwanza muadjourn business ile mnafanya kule kwa county assembly, muongelee hii maneno kwanza. Bramwe Simiyu, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũgwati wa thirikari ya kaunti Nairobi, nĩaugĩte thirikari ya kaunti nĩ kũrora ũrĩa thoko ĩno ĩgwako na nĩ mekũhota kũhe ahũri a biashara mĩtaratara mĩega ya ũhũri wa biashara. Sema ya kwamba mpango ya serikali ya kaunti ni kuhakikisha kuwa soko zetu ni za heshima. Wakija si lazima ziwe ni containers, lakini tuketi pamoja na pamoja na idara yetu ya planning ili tuangalie ni njia gani ambazo tunaweza design soko in a manner that itahakikisha ya kwamba mnafanya biashara
kwa njia ya usafi na njia ya heshima. Ngeribotera Muthingi TV, njitagwo Wanjiru wa Kariuki. Haya, na muthiani ati mutumia umwe kuma kaunti-ini ya Embu ni uragitwo ni andu matoikaine na ni thutha wake gukorwo agitharikirwo na gucoka gutinagio na banga nginyanagia gukua gwake riria ekuhete thabari ya kuma mwena wa Embu. Iyo kamucini munene wa Kenya Nairobi kuringana na mũrũwe na ũrĩa wĩkaine ta Joseph Mwanza ni ataririe ati ahũrĩirwo thimũ na kũrĩa ekinyire kana hĩndĩ ĩrĩa ekinyirie harĩ gĩcanjama iki gĩtabanirio akora mwĩrĩ wa mamu kana wa nyina kana mwĩrĩ wa nyina ũkomete hau na igeria rĩao gũkorwo magĩtwara kana makĩmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Embu nĩ rĩringire higa ũkĩrĩ gũthuthuria na wambĩkĩte itemi rĩa kũmenya nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ gũkũ makiuga atĩ no mũhaka megũthuthuria gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Nasema hivi, mimi sikuwa karibu, lakini nilipokea hii habari kwa mshtuko sana, sababu ilikuwa mwendo wa saa 3 hivi, wakati nilipigiwa simu na kasini yangu akiwa hapa nyumbani. Wakaniambia kumepatikana shida, kuna watu wamekuja wamekatakata mama yangu na wanashughulikia ngari, ndio tuone vile tutaokoa maisha yake. Nikawaambia sawa sawa, hata mimi nitafanya kile nitaweza, nitafika mpaka mahali watakuwa wamefikia, tutakuwa tunawasiliana. Nilikuwa sehemu inaitwa Kimangaro kwa dada yetu mdogo, nilikuwa nafanya kazi huko. Sasa nikaona njia rahisi ni kuchukua bodaboda nikunje Embu kwa ndugu yangu in-law anaitwa Emmanuel Nyaga. Nikampigia simu, wakati nilichukua pikipiki nikamwambia niko njiani. Nikapigia ndugu yangu ule ananifuata, akaniambia mama amekatakatwa, hata tuko Embu tumelala hospitali. Nikamuuliza amekatakatwa na nani, akaniambia yeye ajui, hata alikuwa anatoka huko Embu, alikuwa amepewa kazi huko kwa dada yangu kwenye ameoleka. Sasa yeye kusikia hivyo alipanda pikipiki akaanguka nayo. Sasa hapa nimefungwa plasta, hata sikuweza kumwambia pole. Ndio akaniambia mama aongei na ajisikii. Nikamuuliza na sasa amepewa first aid, akaniambia walipitia wenye walimbeba walipitia White Rose huko Kimbembe, akapewa first aid, ndio wakatransfer wakapeleka Embu. Sasa Embu hajapata kitu, amewekwa tu hapo pending. Ndio wakakaa hiyo Saturday kufika saa 7 ndio wakapelekwa ICU. Wakaniambia ameingia ICU lakini ajisikii, ni roho tu inaonekana inapiga kidogo. Sasa nikamwambia ni sawa, wacha daktari washughulike. Sasa dada yangu mwingine mwenye ananifuata ya 3 ndio nikampigia simu, nikamuuliza mama anaendeleaje, akaniambia mama hajajisikia, ni roho tu inapiga. Kaambia sasa kama anashughulikiwa wacha ashughulikiwe. Si ndio wakakaa, ikafika jioni nikapiga simu nikamwambia mama hajajisikia. Sasa nikalala. Sasa asubuhi saa 12 kabla niende kanisa nikampigia simu. Kamuuliza umeenda kuona mama, akaniambia bado, masaa bado. Nikamwambia wacha niende kanisani, nikitoka saa 2:30 nitakupigia. Sasa nilipompigia vile nitoka chachi tu hivi kupita kwa mlango, nikasikia akilia. Nikamuuliza kumeendaje, akaniambia mama ametuacha. Haya, hiyo ni riboti ingĩ ya kĩgana tũgakĩhoka atĩ maũndũ nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ makorwo magĩthaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hatakĩrĩ nganja ĩrĩho mwĩroreri wa Muthingi TV kana riboti icio twagĩkorwo tũgĩthomera nĩ mamwe ma marĩa tũgĩkoretwo tũgĩkũharĩrĩria na makĩria, no nĩ wega gũthomera maũndũ matiganĩte na marĩa kana maũndũ kenda na marĩa makorwo makĩhĩtũkio nĩ atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩũĩkaine ta kĩa Nduati na kĩrĩa kĩratanyĩtwo gũkorwo gĩa ciringi mirioni 50 nĩ gĩakorwo gĩgĩikũrũkio nginyagia ciringi mirioni 25,
nario igoti riria rirakoretwo rigitwarithio na makiria hari ngari cia kuhuthira hinya wa thitima oro hamwe na solar batteries ni ciakorwo ikiehererio kigina kindu kiwikaine ta rental income tax nayo ni yakorwo ikikuru ikumi hari igana nginagia mugwanja guturuma ithano hari igana uhoro-ini wigie gaming na uthi wa karata na kamari no uri urandikithirio kigina kia 20 ni wakorwo gikurukirio kigina nginagia kigina kia mugwanja guturuma ithano hari igana guku nayo igoti rigie maguta ma uhuthiri wa ngari ni momoekaine ta petroleum products magitanyo gukorwo makirugamira o gicunji kia 16 hari igana kana ririkana ni Imwe ya ndereti irakoretwo ikirehe undu munene makiuga ati marenda ikorokio nginya gicunji kia 8 hari igana na makiri horo-ini wigie kindu kiwikene ta petroleum products no ya ikorwo ikitigara o hawa 16 hari igana oho kindu kiwikene ta digital content creators andu aria makoragwo kana makiona mbia ciao kugerera ng'enda cia ukinyaniria na makiria indo iria ciikaine ta digital content meokorwo makireha kigina kia 5 hana guku nayo indo ria uikaine ta house levy kana kigina kia 3 hari igana na kiria kirendekithitio okorwo ndo makirutwo na makiria kurengwo gicunji kia 3 hari igana kia mishareria mamukagira ari kigina kiu gikurukio nginyanagia 1.5 hari igana macio no mamwe mamendekithia maria makorwo magikinyanirio muthenya wa umuthi koguo ni ngatho cia mwanya na asanteni sana ni andu othe makinyaniria mutamburuko uyu my variable producer mundu gwitoti waithirero wa Njoroge urahamwe na director wako mundu wikaine ta Paris urahamwe na timu yothe mundu wa Aizo akimathutha wa kindu gitagwo graphics mundu gwitoti hype jemo gakinjira salimia edi kenya njui sana na ule ni mujumbe wa ya nyathona na mundu witwo hype gym no kurugamira andu ari othe kuma kuri na Facebook twabe tuikiria kana hau neho tuko twikira gaturu mohoro maitu maithariri muthenya wa ruciu ndereti ni wikithikiririo ria gatatu ni tungatigia ati ni tukumenyithia maria mari ku thiini ria iriko ya mohoro uko ni ku Muthingi TV tugikiwa ni kihumo gia gutherema Nduati kwendithiria hwa-ini mwega.